play hau Mei uguo riu Gĩturĩ-inĩ harĩa mbere rĩ tondũ gwa kĩ-invitagwo andũ magoka magĩthomithio rĩ marketers rĩ nĩ ndakĩonire kairĩtu gakĩingĩra trainer kairĩtu karehwo nĩ ndonire kairĩtu gakĩingĩra na kairĩtu kau gagĩkĩrĩte nguo ya white na gakĩrĩ keru na gakĩrĩ gathaka wewe nginya nguo nĩ aririkanaga white rĩu gakĩingĩra rĩ ngĩgĩka training na ngĩkĩrĩkia nĩ andũ nĩ megũkĩambia gũkĩgeithania gĩkĩgeithania ndiakĩmwĩrire nĩ ndĩrakĩmwenda hĩndĩ ĩyo no nĩ ndagĩthire ngĩthiaga na mbere ngĩkĩmũgeithagia twakĩonana ngakĩmwĩraga ũguo nĩ mũndũ endete mũndũ ũgeragia gũcaria kamweke karĩa ũngĩkĩmũkenia nĩgetha nake agĩkuone to we nowe wakĩmuona nĩguo koguo akĩigua na gathĩna kanini ũgakĩhiũha gũgĩteithia ũkamwĩra waigua wĩna gathĩna ũgakĩnjarĩria nĩ twagĩthire na mbere oro ũguo tũkĩaranganagĩria kinya tũgĩkinya handũ rĩu ngĩkĩmwĩra hĩ ũkĩũĩ atĩa he kaũndũ ndĩreciria nake agĩkĩambia to ũrĩa gũkĩamba gũgĩtua hanini ũrĩa mũgĩtuaga atĩ ti ta ndĩrenda rĩu ndirakĩmenya nĩ bini ĩrĩkũ ndakĩhutirie no gacagaca-inĩ ga gũkĩhutia bini gagĩtĩkĩra ũbetĩkĩrire na ihenya atĩa mbere wahu rĩ reke njuge ni ndimenyaga ũrĩa ndetĩkĩrire tondũ mũno ona ũmũthĩ ũndũ ũcio ũkoragwo wĩkĩriga harĩ niĩ tondũ rĩu gacagaca-inĩ ĩyo wekora ndakĩrĩ ona andũ angĩ rĩu ndikĩmenyaga kana nĩ kwĩhinga ehingire kana nĩ kĩrĩ mathire in fact ona ũndũ ũcio nĩ ũndigaga nginya ũmũthĩ ũyũ but njugaga ũndũ wothe ũndũ Ngai arenda kwambĩrĩria rĩ ũndũ wĩna mĩthingi ya Ngai rĩ ndũngĩepuka koguo rĩu niĩ ngĩkora nĩ ndaingĩra mũtũrĩre-inĩ wake na ngĩiganĩra haiya na ngĩrũmiani nginya ũmũthĩ ũyũ ũyũ nĩ mwaka witũ wa 16 no way 16 years yes twĩ hamwe yes thiri nĩ ĩrĩkũ na kĩu ngwenda twambe tũcokerio nĩ Eunice ũtwĩre thiri nĩ ĩrĩkũ tondũ kaingĩ nĩ rĩrĩa mũtumia ahikaga waikaikara ũkaigua niĩ nĩ ndamboeka ti ta ũguo ndeciragia naigua nĩ akwĩra nĩ akoragwo mwega agakũhenereria akenda gũgũteithia no rĩu mwakinya kĩhiko-inĩ rĩu nĩ mwamenyerana rĩu nawe wĩhang'ie o tondũ naniĩ ndĩrehang'ia ndũrĩ wakinya handũ ũkamboeka kwaria mawahu rĩ mĩaka ĩyo 16 rĩ reke njuge rĩu ũtekwĩhenia wĩ ta mũtumia nĩ hakinyaga handũ ũkaigua rĩu rĩ Ngai nĩ ndahikire nĩ serious haiya maũndũ maya nĩmo makoragwo na atumia rĩu especially ta rĩu niĩ ngerora ngona ta ndĩ kairĩtu kanini nĩwona rĩu ndarora atumia aya Ngai arathimĩte rĩ rĩu ngauga Ngai atumia aya kumbe mageragĩra maũndũ maya ngakinya handũ ngaigua kana njoe nguo thiĩ kana nyumĩrie kana rĩu nĩ atĩ ũũ no rĩu gakinya handũ rĩu ndathiĩ kũ nĩ ndatuire matua nĩ ndambĩrĩirie ũndũ ũyũ reke njoke o harĩa nyone kana ndĩna mahĩtia kana nĩ Steve wakwa rĩu ndacoka harĩa tũkambia once more so I heal very andũ nĩ tofauti so challenges cioka hakwa kĩhiko-inĩ gĩakwa nginya hau mĩaka 16 nĩ ta Eunice nĩ hiraga na ihenya na ndigaga marakara na ihenya rĩu gakorwo na Steve angĩhĩtĩria atĩa rĩ nĩ ngeragio ũrĩa ngũrakarũkwo na ihenya nĩgetha thiĩ na mbere gũikara kũndũ kũrĩkũ gũikara na mũndũ ũyũ nĩwanyita yes so from my side as Eunice nĩ ngeragio ingĩhota ndarakara atĩ ndikũrakara ndakaraga maingĩ mũno no rĩu kĩrĩa ndarakara rĩ ngageria kũhoreria marakara maya na ihenya mũno o ta ũrĩa kũngĩhotekeka so that is my secret for the last 16 years ketũigue thiri ya Mr. Irungu nĩ ĩrĩkũ rĩu ũrĩa ingiuga rĩ wa mbere kĩhiko nĩ gĩkoragwo na ups and downs ũcio nĩ ũndũ wa mbere tondũ wona mũndũ mwagĩcemania nake akĩrĩ mũkũrũ koguo rĩu mũrageria gũkĩingĩrana mũgĩikare kĩndũ kĩmwe ngwĩciria ũndũ wa mbere ũrĩa wega rĩ nĩ kũririkana kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio muoe kĩambĩrĩria harĩa tondũ hĩndĩ wakĩrĩ mũkenu biũ he kĩrĩa warorete I think ngwĩciria thiri
nĩ kũroraga ũndũ ũcio tondũ ũrore mũndũ ũcio rĩ nĩ wamwendire wa mbere he kĩrĩa warorire tondũ andũ makĩrĩ aingĩ rĩngĩ nĩ wonire mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ araerewa ũrĩa ũrauga no mũhote gũikarania nĩ wonire mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ arathiĩ ũguo nĩ mũrahoya mwĩ hamwe nĩ ũrathiĩ ũguo kona nĩ ndendaga mũndũ tũngĩhota gũikara thĩ twĩcirie ũndũ na twĩke koguo ũndũ ũcio nĩguo wa mbere nĩyo thiri ya mbere ya kerĩ rĩ nĩ kũgeria kũingĩra kĩratũ-inĩ gĩake nĩkĩ kĩratũma mũndũ eke ũguo tokorwo nĩ niĩ rĩngĩ ndĩna mahĩtia no ndĩreciria nĩwe no korwo nĩ niĩ njĩkire ũndũ nĩgetha eka ũũ koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kũrora na ũndũ ũngĩ nĩ kwaranĩria kwaranĩria nĩ kwega mũno tondũ rĩngĩ mũndũ no akũrakarie rĩu rĩ rũgendo rũu ruothe mũgĩthiĩte no rũgĩthire ũmũthĩ o ũguo maũndũ marĩa mothe mwanagĩka mega mwĩ hamwe mũgĩkenete mwakĩriganĩrwo rĩu ũmũthĩ rĩu nĩ mwagĩtigana kwa nĩ wega kwaranĩria nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria rĩmwe hagakorwo rĩngĩ he haritũ no mũraranĩria na ũndũ ũngĩ naguo nĩ kũgeria kũrũa haro iria cioka mwĩ hamwe tũgeragia mũno kũrũa haro iria cioka tondũ rĩu nĩ kĩhiko gĩkĩrĩ na haro ciake koguo tũgĩikara ũguo tũkahoya hamwe kana mũndũ agathiĩ akona rĩu ũndũ ũyũ ndũngĩdirwo naguo oro ũguo ũrabatara ũturie maru mwĩhinge mwĩtane na igũrũ as an individual ũgacoka rĩu nĩgetha rĩu mũnyitane okay good na ũndũ ũngĩ naguo rĩ ingiuga rĩ kwaga gũthikĩrĩria na kũu nja andũ marauga atĩa tondũ andũ no megũkĩaria rĩu ũngĩambia gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga na kũu nja rĩ wahota gũka mũciĩ ũmene ũrĩa mwĩ nake kũngĩcia maũndũ macio niĩ nĩmo nyonete methiri ya gũtũkinyia hau tũkinyĩte na kũhota kũhũrana na maũndũ marĩa mokĩte mangĩ maritũ makĩria nĩ twaiguaga thabarĩ kanyu na ũrĩa mwagĩkinyire rĩu nĩ mwanjia gũikarania mĩaka 16 nĩ twĩragwo tũtihikanagia nĩ ũndũ wa ciana nĩguo Mũtara ainire twikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga irĩ ta ngerenwa kuma kũrĩ Ngai na o ta mũtugo o kapo yothe nĩ endaga ikinye handũ ĩgĩe na kana rĩu yone maciaro ma wendo wao ũrĩa ũkoragwo nĩ kana na hau nĩho ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria ũtakapo rĩngĩ Eunice warĩ na itanya rĩu tondũ ndĩrakĩhikirio rĩ he mũthuri ũyũ kana thengi wahu niĩ ndahika rĩ wate ona Mũtara akĩina rĩ akiuga tũtihikanagia nĩ ũndũ wa ciana tũhikanagia nĩ wendo rĩ we reke tũgarũre hanini thĩinĩ wa show ĩno tuge atĩ ona to wendo tu tondũ nĩ harĩ maciaro marĩa andũ metagĩrĩra thĩinĩ wa andũ in fact rĩrĩa mwajoinanio kana mwatuĩka kĩndũ kĩmwe arata family kila mtu ruetereire mukorwo mukirehe kiria itunda ria kana kana ciana koguo riria mwambia kumairiria kana mwambia guikara ugo mutari na ciana ri andu ni mekwambia kwaria na riria andu mambia kwaria ona inywe enyewe muhikanitie ri ni mukwambia kurania riu taru haria ithu riu twakinyete twaria out of our experience tugikinya handu tukiambia kurania that was twahikania 2010 tuikara 2011 2012 reke tuge hĩndĩ ĩyo reke tuge mĩaka ĩyo yarĩ ya rahoguo malavidavi unakiona yuni harĩa ona ndarĩ aramenya kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku mĩaka ĩyo ĩrĩ yarĩ ya kũbalance njĩtĩkie nĩ ndahikire kana ũtuĩte itua nĩ ũkũhika kana nĩ ũko kana kĩ gũkũ gũkoragwo kĩhiko-inĩ you know no rĩu twakinyire kĩndũ 2013 nĩ twambirie aya Ngai yake ngwĩcia tuge tu nĩ Ngai akĩnjaru gwĩkĩra seriousness ya atĩ ndĩ kĩhiko-inĩ na Steve nake kĩhiko-inĩ nona tukĩambia haya nĩ kũgĩagwo twana na kaithuĩ nĩ kĩ mĩaka ĩyo tũtarĩ tũragĩa na nĩ ĩrĩ ta twĩrorete haya na tukĩanjia gũtĩkia ũndũ ũcio wĩ serious nĩ ta handũ twahingũkirio rĩmwe tukĩarata tuokĩra kĩroto-inĩ and from there tukiambiriria ru haro eno ya gwetha mwana rĩu serious rĩu ũndũ ũcio nĩ watuingira na watuĩka emotional haya na watuĩka ũndũ serious na watuĩka rĩu
thiini witu aya no ambia gutuhinyiriria you know right ni twambia ru kwambia gwetha solution kwambagio nako ni nako kuthiagwo ku yes na tondu Mr. Steve nie haha ri tani ambirite ngwicia ndeithiriria ugeru kuma hau ri uria twambiriirie ru gugietha solutions cia gwetha mwana exactly twende kumenya he ndukurigwo mutumia ndirahikirie mwaka wa mbere wa kere wa gatatu ri kenjuge ne kaundu karitu muno muno but nie kindu kiria njui ni atiriri ni kiria ndamenyaga nie to ni ndirenda mwana onake no arakienda mwana koguo ri riu tukamba tukiguithanio gwithu ni turenda mwana koguo nigetha ndukagerie kublame uri ungi exactly okay tondu no ambia kublame mundu riu ri no wagitiga mundu tondu ndari na mwana nake ni arenda na ni mwagiikaranirie ko twambire tukiguithania atiri mwana o ni ithu turenda ithueri yes ni undu wa mbere wa kere tugicoka tukiguithania atiri ithu ni ithu tuhikanitie koguo ri tutiguthikiriria nanja ya kihiko gitu to twathikiriria ini rose hau ni thina uguka twathikiriria arata kwisha sisi hau ni thina ugukira tondu ru murata ri wathi wa muria kiuria ri kwambia kuheo mawaitha maingi niguo ni ugwika uu ni ugwika uu tiganai caria mwana nja weka utari na mwana na kuje maundu ta macio riu tukamba tukiguithania haro eno turarua turiri okay na haro eno ikurua atia wa mbere kwamberwo na faith witikio yes ati mwana no agoka hindi ria agoka tutiui no agoka koguo ri Ngai no gatura njira uria mwana agoka tukiamba tukiguithania uguo ati one day one time mwana ni agoka no tondu ithu tubangaga maundu na tutibangagira Ngai ri akarehe mwana ri no agoka tukiamba tukiguithania uguo tugicoka ningi tukiguithania ati mundu ndakariganirwo ni kiria onete he mundu tondu no indu agithimite mundu kana kugia mwana ukimuhikia mutambia guthii mutwoneka no agika ndangiria nigetha ukumutigire no agithimite mundu ati ni kugia mwana kande kugia riu ri we kiria he kiria wonire tondu ko ni mwana wa kiendaga ri ungiakimurire ati rikara kwanyu tukiambe tukigie mwana ugiu ugiuke right koguo wa mbere ti mwana ndwamenyaga mwana agoka ri ucio ni undu twarorire muno then tugikiambiriria maundu megie health ni health ni very important tukiambia kwiuria atiriri niki kingituma mutumia age kugia mwana hormones ici ciake ringi kwati niki angihuthira nigetha hormones ciake ciagire tondu nona ru uragithii kwi gynecologist agukwira kwina cyst ungiaga kwira riu fallopian tubes ugathi ungiaga kwira ni hormones tariu hena undu twageragia gwika eragwo ngakinye kilo 50 kari na cigana ndari na 38 ngeika ndari na kilo 38 aregeire 42 riu nona riu maundu macio rabatiria akiregera 42 iu ni waregera kilo 42 atia riu ri no riu maundu macio ringi ni marakimugia tondu ni mutumia ikarite miaka atari na mwana riu ni ambagia gukorwo na thina arume ni tugeragia ringi kwiyumiriria no thina wa atumia ri ni ati atumia ni maikiranaga muno na atumia ari angi na atumia matikoragwo na thoni kinya kuruma uri ungi kumucinura ni uguthie wega agicoka ni acinurirwo ena andu thina wake rethi ari gu arata magakumuna we ndwambe ugithie ugiciare ugiuka ugituhe uhoro ni arume tu very busy gutinda ati time ya gutinda ngikuhe atugerie kunire tinda uni ati kundirikania mathina makwa ri ndingikuhe time iyo no riwe ni eguthie auma mwega agicoka hwaini ni acinurirwo acoka ngoro enyinamu ona ndarari uria kwagirire riu no maundu macio mothe ri no nginya mangiambire maruo kumanagia na mahoya na maruo maundu megie nutrition hau no twamenyeire uhoro wa supplements biu
tukamenya supplement ino ni ko balance hormones supplement ino ni gutuma mwiri ugie no rugari tunamenya ru hinde ya kinyire twetagirira ri mwana every month by the way wahu ndi cut short mweri ni ungi akinyire okay ni ndari koragwo na that because of imbalance of hormones ugakora he mweri uroka ndira receive ginya periods gutwana taturikara turi arumeri nyumba athuri ari nyumba so hagikinya handu rugakora haria period ciokira mweri ungiokire period tucioke uguo so I'm like ru hane gutaimithia haria mwe period ciokira ruo mweri uguo uga ugakora the chemist ni ona ndaguraga kanyamu ka guthima mbere haria period igurikira uguo riu ni gukiruta wira kihinyio ngagithie guthima wapi riu oguo arauga tugikinya handu o mweri riu ni guthima ugitukaga disappointed wathima wakora hagutire kindu hindi no yothe ri niki kirathi na mbere hakiri-ini ciaku okay one otogauga gaino ni makijite ndina indo ciitagwo kana nyamu ciitagwo ovarian cyst so ria ru ndakirwo ndina ovarian cyst riu ni nyamuru na tutiamenya ni ndu riu he gaino ndagithia ukiona kindariria cihano cikagwo to an extent agikinya handu ati ni operatagwo riu ngimure ici nacio ni ndu tutanakinya handu wa maundu ma operation na nyamu icio ri otogwo uga mbere ndu wabitukio ria twarikanire nake ri koguo myself I was not ready uhoro wa operation na maundu mau because I believed na ni ajiraga kaingia kanjira Eunice believe me or not when nyina wa ciana ciakwa ni woka nguira ciana riwe riwaro ndirenda kumenya niri no we ni woka nguira ciana so undu ucio ni anjikagira hinya kuona ngithia haria kuona ma gynecologist manjira uhoro wa cyst anga ni irenda guthinjwa ngaciikwa atia me I was not for that ona diari ku so with the time meciri ni makorire nderirwo guru meciria makwa makiambiriria riu na what next kiki ndashia nake because akoretwo industry ni ya nyamu citagwo supplements so nirio okire na that idea utanathinjwo utanekwo maundu maingiri I think eketumite divine through him reke twambe tugerie indo unginyua we nyua tu tugerie tu na witiki uria winaguo na uria ni ndinaguo ri we nyua tu so you can imagine wahu muthuri ni ambia guka hwaini anjukagira na indo cia ihana mitu anga ningagie na mai mararuo kiroko imwe ni nduru imwe itire na taste riu ngacinyua riu ngicinyua piu riu ni ndiramwitikia ngicinyua igiri ngiagoka na imwe ihana tu tablet riu ici ni gutanuka kani meragio tau kani nako orio kero ngwiciria hindi yo ri kindu kiria kiageraga hakiri-ini ciake ri ni ageragia kurora riu maundu maya ri magacuvu atia ucio ni undu wa mbere ni magoka uguo macuvike no riu ri tondu reke ngwire thina ucio wothe kaingi uninaguo ni muthuri no ngituma mutumia ikare kundu kana ume hau ni habata true wogo gweneke ate mutumia muthuri no ngituma mutumia ume kundu kana ikare tondu guthia atiriri we niwe warehire mutumia gwaku exactly koguo we niwe wagirwo kumuhe environment ya guikara na ni wagirwo kumenya atiri mundu utoni agiuka ni mugeni tari mugeni acerete gwaku mugeni no nginya muige uria arenda hena undu utengira mugeni ati thie na hau nyumbai aturehe kina koguo mugeni no nginya igwo wega na riu mundu wahikia ri ni mugeni koguo ri nigetha peace of mind ya mutumia ikorwo iku gwaku ri muthuri no utikaga a lot of care ya mutumia kinya mawazo make tondu mugeni taru uthirio mugeni no njuke gwaku nyone uria wanitiriti njuke nyone ona ndunahe gacai ta kundu kungi ndacerete tene uririkanaga mathia kwa ile ndubia no o macaria-ini mbere ndonda kiui wagithi he mundu gwicerera mundu
na nĩ ũragĩciria atĩ no agĩtuĩke mũtumia kumbe nĩ wacerangaga nĩ wega agĩkũhe gathota ĩmenya ndũkainũkie mbara agĩkũhe gathota na tũmĩthiguiti na nĩ ũragĩciria atĩ no agĩtuĩke mũtumia ũkora na magũrũ tondũ nĩwona mũndũ ũyũ rĩ rĩu ndagĩrĩire gũconnect atĩrĩrĩ ũyũ mũtumia my wife we gũkũ ndamwĩrire ũka korwo ndiamwĩrire oke rĩ nĩ angĩathire kũngĩ koguo haha no nginya amenye atĩrĩrĩ no nginya nyambe thondeke mental setup yake ndĩmwĩre wa mbere ona ũtarĩ mwana gũkũ no wendetwo wanyita tondũ thĩna ũkaga rĩngĩ kwambia kũrehe matharau kambia kuona rĩu nĩonia mũtumia matharau atĩ tondũ rĩngĩ ndakũhete mwana ti wa bata rĩu kwanza rĩu ciugo ta icio ingiuma kwĩ mũthuri nĩ wa mũnina biũ koguo hena aspect ya care nĩ caring love na care nĩ itwaranaga tondũ you have to care umenye mũndũ ũyũ rĩ nĩma nĩ ndanakĩgĩa mwana mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatano ndakĩmwĩra atĩ rĩu gĩoe mĩrigo ũgĩthiĩ ona ndũkũmwĩra most of the time nĩ ũrĩa ũramuonia gũka ũkamwĩra ũhoro wa ciana cingĩ maũndũ ta macio rĩu we nĩkĩ karĩ kakwanyu kakwĩna thĩna ũrĩkũ nĩkĩ we kohuanaga atĩa wagĩte ciana ũkaruta warutĩte koguo rĩu maũndũ ta macio rĩ no nginya wambe ũmeherie na ngwĩciria hakiri-inĩ ciake we eciragia huana arume arĩa angĩ tondũ arume kwĩnao he arata akwa manjĩraga niĩ ndingĩikara mĩaka ĩrĩ ona ũmwe mauga matingĩikara mũrata wakwa akanjĩra mũgaka ĩtĩrĩ tano ta rĩu he nduthi ndaikarĩire hĩndĩ ĩyo thutha wa mĩaka ta 3 rĩu mũndũ wa nduthi rĩ ngĩgeria kũmũria atĩrĩrĩ ngũrie mũndũ mũrata mũndũ mangĩikara na mũtumia wake mĩaka ta 3 ũguo na ndagĩte mwana gũthiaga atĩa Gĩkũyũ-inĩ hakuhĩ arũgamie nduthi akĩnjĩra tũikare na mũtumia mĩaka 3 arũme nyũmba tũgĩka atĩa na kĩrakara biũ mũndũ wa nduthi haija ndamweaga story ĩyo rĩu rĩ koguo rĩ niĩ ndacoka mũciĩ rĩ ũndũ ũcio ndingĩhota kũrehera mũtumia wakwa ko nĩ ndageragia mũno hakiri-inĩ ciake rĩ ndagekĩre ũndũ atĩ ndendetwo good twambe twĩkĩrĩre gaturumo hau twambe tũthiĩ break ro hanini mredi wa Kameme TV tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere kũigua rũgano rwa Mr and Mrs Irungu gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Who is coming? You go. Ria, are you ready? Nĩtũcokereria mwĩrori wa Kameme TV Mr and Mrs Irungu kabisa rĩu haha tũkinyĩte tũthiĩte gũthiĩ rĩu tuge twĩ haha mwaka wa 7 mwaka wa 8 hĩndĩ ĩno rĩ in-laws marauga atĩa na family yanyu na arata aku kũrĩa ũthiaga kanitha neighbor marauga atĩa
Okay, wahu hatiarĩ hahũthũ. Mbere njuge okay, from my side. Yes. Otoria mũthuri wa kũgire Steve. From my side, mbere ndambire ngĩiga family kando. To an extent. Nginya tuciaranĩirwo gũtirĩ mũndũ wamenyaga ruo na marĩa ndĩragerera. Okay. So I kept now distance. I kept silent about it. Okay. In short, ũndũ ũcio rĩu ndawaragia tu na mũthuri ũyũ wakwa. Alright. Ũcio no ingĩahotire kwaria nake, niwe twaragia nake maũndũ mau. But harĩ andũ itangĩahotire kuepuka. Family ndakĩmaepuka both sides. Okay. Both sides. Da keep quiet and tutikwarĩrĩria ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio ngwarĩrĩria tu na ũrĩa ndĩ nake nyũmba. But harĩ andũ itahotaga kuepuka. Arata. By the end of the day wahu no mũrĩcemania no nginya tũrĩcemania na arata no nginya ndĩthiĩ na niĩ ndingĩrĩ mwaria no kĩora ndĩ mũmemerekia no nĩ gũcemania na arata no nginya ũrĩthiĩ kũhũyũka no nginya ũrĩthiĩ kũhoreria meciria ũgacagaca-inĩ yo rĩ nĩ ũkora rĩu o mũrata ũkaigua nĩ akwĩra kĩũndũ okay yata put kama kana amĩkĩre joke we rĩu ũgaciara rĩ kana rĩngĩ toko nĩ Steve waku ũkoragwo na thĩna wĩna mana wewe mũnini ũweto ni muthime Steve waku ni muthime na rĩngĩ ona ũrĩa ũrakwĩra ũguo nĩ mũndũrũme so by the end of the day arenda kuga atĩa ũkatũgerie ngweka no wakũririo apotige orara icio nĩ nyumbĩke gajica kuga yuni ndiuga rĩu gakora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio araria tarĩ jokes na akaria thitĩrĩirie but ndaramenya nĩ arakũhat rĩu no gũthiĩte gũkena ũgũthiĩte kũrelax ũgũthiĩte kũenjoy ngoro yaku ĩgathũka ũgacoka nyũmba o ũguo ugire ũgacoka nyũmba ngoro nĩ inamire rĩu nĩ ndigane na andũ othe kana njĩke atĩa but by the end of the day to niĩ ndiũmbĩtwo wa gũikara ndĩ nyika rĩ nĩ gũkora no ndĩraumĩra so njoke kĩũria gĩaku both families twambire tũgĩkĩra stop gũtirĩ ciũria gũtirĩ atĩa it is me na Steve hatirĩ ũndũ ũngĩ maũndũ megiĩ mwana nĩ niĩ na Steve kaput au tũkĩamba tũgĩkĩra boundary alright na rĩu arata nĩ mwena wakwa itahotaga kuepuka but with the time ngĩkora nĩ ndĩrathiĩ hirĩte ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ mĩarutwo mĩaka 7-inĩ mĩaka 8 o ũguo augire kĩambĩrĩria harĩa nĩ twagĩrĩire na ũhoro wa kũhoyagĩra ũndũ ũcio gwĩkĩra na hinya then nĩanjĩkagĩra hinya mũno no ũgaciara no ũkagĩa kana we nĩwe nyina wa ciana ciakwa no araria mwĩhoko ngauga haya amenipea nguvu sana Ngai akũrathime Steve nĩ ũkona muoyo Steve Ngai angĩkawa kũhe muoyo rĩ mwathani ndũkanatigia ũkambĩrĩria na Steve alinitia moyo till the last minute so twikinya mĩaka 8 rĩu ugakora rĩu nĩ ũndũ wa gũtiwo muoyo kũu na kũhoya hamwe rĩ and then kũhũthĩra nyamũ icio akĩambirie kũndehera cia supplements kũnginya mwĩrĩ nĩ wambia mwĩrĩ nĩ ũrachanjamũka hormones nĩ ciambia gũcoka normal periods nĩ ciambia gũkora ciagĩrĩire so through that rĩu ona mũndũ angĩokire arata marie ũhoro wa mwana kana mũndũ anjũrie kĩũndũ nĩcakoma ndĩragũtura ona rĩu nĩ tũkũmĩaria rĩu sasa tutaongea tũgũtheka kĩrĩu because already iyo miaka tumesonga na yeye amenitia nguvu nĩ ndaigua ndĩ harĩa njiganĩire nĩ ndarangũma ndarahe iyo ndo ikuheruo he was always supportive good no eta mũndũ rĩ ndakiagaga thikũ ĩmwe kana igĩrĩ egũke mũgũrũku gucio na harĩa twahĩtanagĩria nake mũno rĩ nĩ kũnjĩtia lollipop iyo nĩ twahĩtanagĩria mũno rĩu ndĩna gũkũ njanjĩtia lollipop ũkakĩririkana atĩrĩ rĩu ko hakĩrĩ na kana nĩ sawa nĩ kwangĩarehera wethe ũndũ ũcio nĩ arakaraga mũno no ndamĩtagia aija lollipop no nginya ũreherwo na ile ire kubwa ni nyonye unirete rĩu egũka nao no atanane no nginya arĩ njinũra aija haya Mr Steve Eunice niuga nieragwo ni andu itokona tiwe wina thina muthuri waku ni aroretwo no nyende tuingire hari we muno na niju ha gukorwo kiariria arume aingi muno ni hakinyire handu hihi ukiona kane ni koragwo tuna thina ndenda twarie mundu cio wana thiini ri aiguaga atia ni onaga tawe wina thina
ta self esteem yake gucoka thi tondu ndirahota kugia mwana kana mundu ucio wana thini Steve ucio wana thini iguaga atia riu wa mbere nyambe njuge atiriri twanjiriria ri riu gucaria mwana ri niwe ni aragithii kwa gynecologist na ni twakiguithanirie na ningithie ngirorwo ngithie ngikirorwo ugituika nie ndi 100% koguo ni ndire na thina ndiagikire practical kundu kungi to ni ndakirwo ngiru 100% nduri na thina but now that is biologically but spiritually ndungihota kuigino. All right, that's powerful. Nwanyita ndungihigino spiritually tondu you see the world is run by systems. Yes. Na no ukorwo hena systems iringi irathi ugu igaka-interfere na maundu mako. Riu challenges icio ri koguo riu you have to be deep in prayer. Right. Yes. The deep prayers yani no nginya we connect na Ngai biu nigetha hangikorwo hena program itari njega ri program yo spiritually ri yehere. Koguo no tahida kwina haro ri gutuikaga Jesu roaga kuma na iguru kuma na thi kuma north south west koguo ithwe it was a battle. Ni bara kuma from medically spiritually socially totari ni kuona niiri dina mamu susueho atata riu ni maranjita magakinjuria riu we mwanake witu ri urona atia riu ri nona aya ni aciari marakuria urona atia ni marageria nao gucaria solution no riu arora riu solution ni ringi mundu arakuheri riu iguthukia maundu make riu undu ucio riu kamwena ni ndukanjaririe uhoro ucio ni tigana naguo ni ndoka gucerera cucu maundu ma mwana no mariage no mariagira macio twambe tutigane namo good ni njui hari andu aingi muno metereire na kwina andu aingi muno maratirorera thini wa nyenda cia ukinyaniria ni hari hagikinyire miaka 10 gugituika kana ni gaguka hau niho ni njui twetereire andu aingi Eunice no njitikiria ngwire ni mwageithe ni mundu gwitwo Apostle Phoebe Paris aja geithika ire tugagwito MC Peter Waga shosho nake ranjire mutambo-ine and Baton Singer, thank you very much. Joan wa Kahedman, all right. Na mundu gwitwo Gitaukaranu na Monica wa Sunrise uruga Githumo Kadra, we are well represented. Eunice, thank you. Tuma mwaka-ini wa kanana mwaka wa kenda reke twende kumenya kana gokira ha we riu twarikia mwaka wa kanana twingira mwaka wa ru wa kenda mwaka wa 10 tutaraga wi wa gukua riu haria ndakuire 2020 niho nda conceive. All right. So ru twingira 2020 2018 2019 ru mwaka wa kenda ri nona ru miaka kenda ya thira 2019 through kuhura na battles icio both medically and spiritual, right? Medically hari ukiambiriria toria njugire ri kugerera those divine supplements akindehagira na kina kiri ni ndonire uteithio muingi muno ni cia ndeithirie muno nona ru haha periods ni cia balance o mweri periods ciakwa ni ciambiririe guka normally exactly and then with the time mwiri ukiambia kana hormones cikiambia ni undu nyamu ici no ikoragwo ru ihana tari irio koguo kuria hormones irakoretwo itari balance cikiambia ku balance ijuka njiri ciari ndutona mutho ndigikwira maritwa macio no ni aciui to niwe wandehagira so with the time nginya mwiri ukiambia gwika ati kugia no rugare waguo naturally so even in mind I was feeling like now this time undu ndaiguaga ru no ngue mwana we ready akiri meciria mwiri wakwa ndi mukenu biru ndiniroko mweri wona so agikinya handu ngigwa ni ndanje kuongera ka weight from the 38 42 ndaigira ru 42 wona ndathi uguo ndaigira 45 so I was kind of meciria ni mambia guseto ati ru no ngue mwana. All right. Katika hiyo harakati otogwauga when it take now after the supplement part of it tukigira now spiritual part ogwauga
na ngerekano ya heana na ya jeshi. So we would fight now spiritually. We would even wake at 3 with alarm or without alarm. Kuhoya. Riu ni kaka riu ha mwathani ni uke kana uke. Gutira option ege. You either come or come. Yes. Na gutiri kindu kiega wahu na arume mathikiririe. Tandu amekunyita ihoya. Tandu amekuingira thi ya kiroho. Otoria ni Isaka kana Ibrahim kanu wahoire mutumia yake akigia mwana. Yes. Something like that. Koguo muthuri uyu how ginyete ri kana ona conceive gwakwa he has contributed in the spiritual realm. Servant of God utore he has contributed. Tuokira kendeo wakora ni tugithi toro tutana koma tukanyitana moko mwathani and I would let him do it. Ndendaga we ahoithie tondu andu ani mari hinya ni wakere kuma kwi Ngai direct arafu ithui koguo undu uri arauga and because he mean it. God did for us. Wow. He did it. Twere wathire kugeria kama kawaida ni wahuthagira kits ugithie kugeria kuhuthira kits cia guthima ngira tumenye muthenya ucio riu wathimire no gikora turaini tu twere riu ni twaingira 2020 corona ni yoka gwatuika ni kwagia curfew angakia ngaciathira ngandu maingire themwe we kumbe nake Ngai ni hindi aratu prepare koguo curfew ni themwe koguo themwe yo gutire guthie kuona arata na guthie ni kuhorera nyumba riu ni wira kihinyio themwe kuma themwe ciuari nginya ithano ni muri komari so Ngai no aratu prepare kumbe. So with that tugithie 2020 January February ri ndukariganirwo all those years ni ndiwe family planning niki ona ndini cia karaire turi bahuthira I was just there just there so 2020 January February muishoine I remember very well it was 2020 February muishoine naturally tikonywa thufu tikonywa maaya tingiukira nginywa maaya kana ngikoma nginywa ki tondu mwiri ni muthondeke already ri todo spiritualiam ni turuite haro properly kiriu ri ni ndokerire ngimuhariria agithi wira ngiukira ndamuhariria agithi wira ri nginje kuigwa tari thiurura ta heho ngiuma ogwo ngithiga kliniki kia hau twahetaga ha cucu ngimwira cucu tahe kanyamuka okaria uheaga gagwithima kaja we na Eunice urathima ki urathima tunyamu tutothe ona ndigukwenderia ndirikanaga cucu anjirie ndigukwenderia oya ni amenyerete tondu mairi ni ho ndagira wagiraga akinjira oya thio thime ngikoya hururu nyumba ihenya ngithima ai warora ndakinya hare cucu ni ambire guthima malaria hatire typhoid hatire ni undu wa symptoms icio ni itwaranaga ngimura basi kihe kanyamu karia uheaga tugerie utarakiona malaria ndona typhoid ngithie ngithima tukiuma tumite twitu twiri so was kind of ni ukweli si ukweli gicoka he cucu ngimune akinjira aragia ntakimiru ndirikanaga njire Ngai we nario ngimwira ndo we na ihu kiriguru cucu niki kiramugia nie how on earth ngimwarehe ka ngithie thime ngikua kau kangi kero ngithi nako ngithima koguo ngithima tugiuka bado tuigana twiri koguo ndinatinya twiri positive niro ndikurukire mutumia my friend oku buroti tagwo mama Ian twahoyaga hamwe githiki mama Ian ndirona ndaika ici tuhithire tuna ndaika ithanatu kende hiuhie tatarwa tunyamu tutu uyu njireka no bwaugire akinjira wi muritu riu hau iti kuhura muthuri we nako ndi tauni indu ingire ni ndakuhira bica ndara tunyamu tu kurathi atia we ndukanjira ri umire tauni nginya Kahawa West ndikani ndege ile kaneri ke akioboka and that is it. Wow. Today I'm a blessed mom of 2 boys. Tikamwe. Oh my God. Aka kangi goka ri. After 1 year and a half gakionga ri. Kau kangi. Gagiuka. Rudina ihe cigana. Igiri. Na ndirikitie. Hey, glory be to God. Finally. Yes.
how was the feeling ya gwitwo baba after waiting for 9 good years riu ni hoka kamundu karanegena nyumba karagwita dadi na ti kamwe twiri akijike feeling iyo ri yes is out of the world I can imagine yeah no akinyita andu karibu ha undu no ugwekeka ko njuge ni ikeno na gukenera Ngai ndu ucio wandutire atiriri kindu kiria kirabatarikana no gweterera Ngai na ndukanakue ngoro ndu uria wanjiriria ri ndugatigire gatagati ati to ni wakua ngoro tondu no nginya hangikorwo na kirikiriro na kirikiriro kiu ni kiega tondu uria urahoya muthenya ri he mundu ainire akiuga gutire dustbin ya mahoya koguo uria wahoya ri eterera ukahanika true koguo riu nginya muci ngagitwo dadi ngagikena muno ukaigua wega ngaigua wega tukirekereria ri ni ngwenda waririe muthuri wikarite miaka teyo wikarite ona maybe ona ange maikarite more than 10 years o metereire kiugo giaku kia mwihoko rure ingira athuri acio ri wa mbere matigakue ngoro na matigakinye handu mage kugeria ni andu ni makinya handu magakua ngoro matirageria solution ciekuo bata ni Ngai kuria Ngai atiriri ni atia kungikika nigetha maundu ma meke atia magirire then mundu ndakorwe na anxiety ni thukagia muno maundu macio tondu we anxious mutumia na angikorwo anxious ndangigia mwana ko no nginya andu marelax na matige guthikiriria andu angi na kuunja tondu ndiakagweta ya wakiri right we wahikirie mutumia waku akiaga kugia mwana na ihenya ungi akihikia ungi akigia mwana na ihenya ungi nake akihikia magikorwo mari ona mathina mao koguo thina waku ri ndwagirwo gukorwo ati niguo ri ura discusswo andu mariganirwo ni mathina mao maria menamo moke riu hariwe maragiri horo wa ciana kuikare uguo na Ngai ari okuo asante sana ni twendire ni wandikite mabuku we trainer ni uthiaga mathukuru-ini andu mangikunyita atia riu ngenda kunyita no uthie ngenda-ini cia kinyanĩria social media njitagwo trainer Steven Irungu ni ukunyona kuu na ni koragwo na website ndutawira na kambuni ya Optimum Performance Solutions koguo ndu angithie social media ku website ya Optimum Performance Solutions na mundu agikenda kunyita biu directly ithi tonge munengere namba yakwa namba yakwa ni 0725 706 254 0725 706 254 iyo ni ona namba yakwa mwana ndakagwe kigeranio ndikuo nende mateithagiriria mwana angikorwo ringi ni athiete uguo mituko yake ndirathie wega ni tumateithagiriria na ni tukoragwo na programs holiday cia guteithiriria ciana citu twanjiririe maundu macio tondu ni wega tuteithiririe ciana tondu kindu oko he kindu gikoragwo gikiga thiini wa thino ni mwana na mwana ucio wagia ri mwana ucio tutingienda ore no nginya nake tumuteithie thank you muno Eunice yes gwenda waririe mutumia urio uthitna mbere tuna gweterera Ngai ena kirigiriro ni akagia mwana na mwisho watira wi muini he mundu ngenda gugwita igongona-ini riake thiukaine utire magikunyita atia thank you wahu ni kanyaka watuhe ningenda kwariria mutumia wi haria na ni njemanitie nao me kihiko-ini ndagika ino kuria atumia mararira wahu ni undu wa kwaga ciana kana kwaga mwana matingatitwo ni athuri ao kuwe mutumia we hu urathikiriria ndukume kwa muthuri ucio aiko ndari arakuingata tondu mugikuyu ugiri atiriri gutire thina muhuro wa riwa utari na solution o toguo uga gutire thina muhuro wa riwa utari solution yes koguo we mutumia we hau uraigwa ni ukinyire mwisho waku ni undu wa kwaga kana solution ekuo na mandiko magi muganthima ni uri metha umataririe mauga ati gutire mutumia wombirwe thata gutire mutumia koguo we wi hau ume wa mbere nduri thata kiria kwenda gwika ni kwehe thayo kwiitikira na gwetha solution ndugaikare oro uguo both medically na both spiritually ni tondu wa mathari ni njiragwo university na Steve mwaki muone guku oguo ndauga ngoragwo ndimumemerekia ngoragwo ndi muini na thaici ndi mutumia na by the way ni ndirakindirirwo kihiko please ndungata Ngai ni rangindirire kihiko mieri ta iri mithiru mwiroreri
Ndekerirwo bete. Oh. That is beautiful. Ni turakindirire kihiko gitu na horo wa gukindwara nyumba-ini ya Ngai na ngagekira gown. Wow. Koguo Steve Ngai akurathime ni gukindira wendo ucio. Koguo ungenda kunyita oguo uga ni twaragiria ciana ni njaragiria iretu by the way na muno atumia aria me kihiko-ini mundu wothe utaragia mwana na ni waigwa ringi ni wakinya mwisho tiga kurira nyumba peke yako tiga kurira nyumba weika njita ngoka twarie tutheke Ngai ni aheanaga solution. Ungenda kunyita namba yakwa ni 0727 829 142 0727 829 142. Nyenda-ini no jethe yuni wa Steve kuria Facebook kuria TikTok kuguothe ndungijaga. Asante sana. Ni twakena muno ni ndwa gukorwo na inywe na Eunice no igwa ndakinyetie mwisho. Ndenda ndigetie tutatu koguo athi na mbere. Tutano. Yes. Ngai amutana. Tondu ni we heanaga na muri afata muno. Gwiciria tungirora ri undu othe ukaga na gitumi. Ni haria tutetagia Ngai. Tungitweka tuna patience na kwihoka Ngai ri undu othe ni uri gitumi. Tondu mwaikaririe uguo nigetha mukorwo muri ngerekano kuri andu angi moritwo ni hinya. Mami ati mwisho Ngai ni ukaga. Koguo Ngai amurathime. Meri wa Kameme TV kwihoka ni wagia hinya wa kumenya gutiramakania wikarite ihinda rigana atia aya ni mwana we no ukorwo ni kurwara we no ukorwo wikindu wetereire Ngai agwikire muturire-ini waku o mundu ari ogathina gake o mundu ari o muigwa wake uri muhihinyaga no muthenya wa umuthi gwihoka ni wagia mwihoko ati ona giaikara muno no ukaneo na guikaririrwo muno tikoimo ne gatho hau niho tuko tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi na ngotiri hangi kuririkanagia mucere wa Jamii Pure Pishori Rice mucere mwega wihotaneire ni undu wa quality njega mucere nungaga wega very fresh kuma mugunda kundu gugwitwo Mwea mucere wena raithi muno tondu kirwe mwene ndigikwirire wena raithi muno makiria no ndakwira ngiuma haha ri nigukorwo ngikuhe gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice na kiurigi kwa kia muthenya wa umuthi ngorietie kilo 2 cia mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni mbeca cigana na ndakorwo ngikwira ugutuma anja yaku kuri 0791 084 724 kilo 2 cia mucere wa Jamii Pure Pishori Rice ni mbeca cigana njui director ni ukorwa kinjira hello Alright, ndira nigukorwo ngikirirwo muhotani wa muthenya wa umuthi ni ndona muhotani wito wa gift hamper ya Jamii Pishori Rice ni mundu gwitwo Marion Wanjiko kuma mwena wa Kitengela na tukauga congratulations Marion na tukiuma haha tukorwo tugikuhurira thimu nigetha tukumenyithie uria mucere uria gift hamper ito igugukinyira o haria uri thengio ni guthikiriria thengio ni gutwendeta Kameme TV thengio ni kunyenda tawahu wa Kareithi ngirehe tabarira ya humuka ari othe matigagira tabarira ino ni agukinyira na njira igweta my camera people my director my producer asanteni sana ni njitagwo wahu wa Kareithi gakwendithirio tuko mwega tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda hwaini mwega Kameme TV muthegi wa ruriri Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke Kameme TV muthegi wa ruriri na kisha moja kwa moja mtazamaji basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake.
kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this time around